kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo Ngai wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩtire rĩtwa ngĩgĩta Shilo haha nĩho riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yaimire handũ haha gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩtire rĩtwa ngĩgĩta Shilo haha nĩho riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yaimire handũ haha ndingĩriganĩrwo wandirikanĩire nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo Ngai wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Nĩma tũtingĩriganĩrwo nĩ gũka nyũmba-inĩ yaku gũkwĩra nĩ wega Mwathani we Emmanuel wa Ngai Ngai hamwe na ithuĩ na nĩkĩo Ngai ithe witũ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe muoyo mũthenya wa ũmũthĩ wacoka watũhe hinya tuoka nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ mawĩko maku marĩa twĩkĩte gũtũmenyerera Ngai na gũtũhe muoyo mũthenya wa ũmũthĩ tũtingĩoya ũhoro na njĩra ya ũhũthũ na Ngai ithe witũ gũcoka gũtũhe hinya thutha wa mĩhang'o ya tũkoretwo nayo kiumia gĩkĩ gĩothe Mwathani gũkinya haha nĩ hinya waku Ngai na nĩkĩo twagũcokeria ngatho na twakũhoya hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we rĩu tũgĩũka twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku tũtherie Ngai twĩtĩkĩrĩke nĩwe Jehova we wĩ igũrũ na rĩrĩa Ngai ithe witũ maũndũ marĩa mothe tũgwĩka nyĩmbo thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku tũgĩkũgoca na nyĩmbo iria ithe witũ ĩkĩte thĩinĩ witũ o ũndũ ũmwe Ngai mwene hinya wothe na magongo marĩa mothe tũkũruta thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku mũthenya wa ũmũthĩ ona ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ũkwenda tũigue nĩ wega nĩ tondũ wa ithuĩ tũkinyĩte arĩa menjĩra magĩũka mahiũiye ũtũrathimanĩrie hamwe na tũhoya macio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ amen tũrũgamĩte ũguo nĩ tũgũtongorio nĩ kwaya na rwĩmbo rũmwe rũrũ rwerũ nĩ 116 na icio ngũrũ 93 twambe tũine rwĩmbo nĩgetha acio maraingĩra maingĩre nĩgetha tũtwarane twĩ hamwe kwaya 116 njerũ na cia tene 93 Yeah.
tukirugamite oguo thiini wa mabuku maitu ma mahoya hau karatathi namba 2 twanjie gwithathaia Ngai ho. Ngai ni roho, na waria mamuhoyaga no mamuhoyage na roho na mamuhoyage na ma. Igithathaiai Jehova mwigemetie na ugemu uria wa utheru. Tuikai inda mwi mbere yake kirindi giothe gia thi. Hau kianda ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai nitukwirwo handu haingi ati twimenyagire mehia maitu na maganu maitu tumoimburage na tutikamagwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru. No ni wega tumoimburage na ngoro horeri cienyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira, nigetha tuone kuherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake na ni undu wa tha ciake itangegereka. Ona kungituika ati ni kwagiire tumburagire Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe, no makiria ni kwagiire twikagio hindi iria tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko make na kumugoca muno ta uria kwagiire gwika na guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri ino itu na ni undu wa maroho maitu. Ni undu ucio ni ngumuthaitha muno ithuothe tukiri haha tuge mohoro maya na ngoro theru na migambo mihoreru, nigetha mahoya maitu makinye giti-ini kia unene kia Ngai o iguru. Tuikare thi tutuike akumbura. Ithe witu mwene hinya wothe na ningi witha muno, nikuitia tuititie njira yaku tugaturura tamburi ciurite. Niturumeire muno maundu ma ngoro citu ona meriria macio. Tutiikite maundu ma twagio ni gwika na nitwikite matagio ni gwika na ngoro citu itina handu itarwarite. No riri Mwathani tuiguire tha ithwehia nyamariku Ngai kirira mekumbura mehia mao aria maherete ucokie kuri we o ta uria weria no horo wa Kristo Jesu Mwathani witu. Na ningi ithe witu itha muno tondu wake tikira gutuma ati thutha uyu tuture tukurumeire na turi athingu na turi ahoreri, niguo ritwa riaku tunyitane ihwa ria Mwathani twi hamwe ithe witu iguru. Ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku uke, o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru. Tuyo muthire citu cia gutuigana na utwere mehia maitu o ta uria ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai wa gũtũhonokia, ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani, mũtwĩtĩkĩrie andũ a kũina Venite kwaya mũtũtongorie rwĩmbo rũu na rwa namba 118 na iria cia tene 95. Rũrũ rwerũ nĩ 118 na rũu rwa rũkũrũ 95.
ule wainĩirwo nĩ ciana hosana. Bwana asifiwe. Ni ũmũthĩ nĩguo tũkũiga hosana piũ. Thengiũ getha tũigue ithomo rĩa mbere na okwaya ithomo rĩa thomwo rwĩmbo rũrĩa maharĩirie. Ithomo ritũ tũkũrĩona thĩinĩ wa kĩambĩrĩria mũrango wa 3 na mũhari wa 15, namba cia kuona na ihenya nĩ namba 8, karatathi namba 8. Na niĩ tũgũthoma na inyuĩ rĩtwa nĩ Mary Njambi wa Njenga, na Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Mwathani arogocwo. Kĩambĩrĩria mũrango wa 3 na mũhari wa thĩinĩ wa 15, namba cia kuona na ihenya karatathi namba 8. Mũngĩkorwo nĩ muonete rekei tũgĩe ngwatanĩro. Na ningĩ nĩ ngatũma inyuĩ na mũndũ mũka ũyũ mũgĩe ũthũ na mbeũ yake na mbeũ yaku na yake igĩe ũthũ. Mbeũ yake nĩ ĩgakũgũtha mũtwe nawe nĩ ũkamĩgũtha ndira ya kũgũrũ. Ningĩ agĩcoka akĩra mũndũ mũka atĩrĩ, nĩ ngũkũingĩhĩria mũno thĩna waku na mĩtangĩko ĩkoniĩ ũhoro waku wa kũgĩa ihu. Ũrĩciaraga twana na ruo, na ningĩ merirĩria maku nĩ marĩkũgucagĩrĩria kwĩ mũthuriguo. Nake nĩ arĩgwathaga. Ningĩ akĩra Adamu onake atĩrĩ, tondũ we nawe nĩ wĩtĩkĩrire kũigua mũgambo wa mũkaguo warĩa mũtĩ ũcio, ndagwathire ngĩkwĩra ũũ, ndũkanaũrĩe. Tondũ wa ũhoro ũcio rĩ, tĩri nĩ watũũra wĩ mũthahu nĩ ũndũ waku. Ũrĩrĩaga irio ciaguo ona thĩna matukũ mothe ma muoyo waku. Naguo nĩ ũgũkũmerera mĩigua na mahiũ ma nyeki-inĩ, na ũrĩrĩaga tũhuti o twa mũgũnda. Irio ciaku rĩ, ũrĩcirĩaga na thithino ya ũthiũ waku o nginya rĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ, nĩ gũkorwo nĩkuo warutirwo, amu we ũrĩ o rũkũngũ, ningĩ ũgacoka gũtuĩka o rũkũngũ. Nake mũndũ ũcio atuire mũka Hawa, nĩ ũndũ nĩwe watuĩkire nyina wa arĩa othe magĩaga muoyo. Ningĩ Jehova Ngai agĩthondekera Adamu ona mũka nguo cia njũa akĩmahumba. Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa mbere.
tumatie iruhi ru kutaigua ni githweri. Thengio muno kwaya itu, rekei tuigue tugithomerwo ithomo ria keri. Kanitha Mwathani agocwo. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ. Timotheo wa kerĩ 2 twanjĩrĩrie hau kamũhari ka 8 nginya ga 13. Timotheo wa kerĩ kwambia kamũhari ka 8 nginya 13. Page-inĩ namba 1354. No tuthome. Tura uririkanaga Jesu Kristo we wakuire akiuma kuri aria akuo na ari wa ruciaro rwa Daudi, o ta uria kuonanagio ni uhoro uria mwega nduire njugaga hunjagia uhoro ucio ri niguo nduire nyariragwo o nginya ngaya kuoho ati ndi mugeri ngero. Indi uhoro wa Ngai ti muohe. Tondu wa uguo ri giragiririai maundu mothe ni undu wa andu aria athure, na nigetha onao mahonokio na uhonokio uria umaga gwi Kristo Jesu, na magie na riri uria utagathira. Uhoro uyu ni wa kwihokeka atiri tungikorwo ni twakuire hamwe nake ni tugatura o muoyo hamwe nake, na tungikiririria ri ni tugacoka guthamaka hamwe nake. Indi tungikimumena ri onake aya gutukana na ithui, na tungigia kwihokeka ri we mwene atura ari mwihokeku ni undu ndangihota gwikana uria atari. Kiu nikio kiugo ka Ngai. Ngatho kuri Ngai ari na ari ithe witu thiini wa Mwathani, tunyitanire na itikia thi yothe na ciugo cia witikio watumwo karatathi kau ka namba 12 tucuthiirie mutharaba wa Mwathani kwa tutwaraga mathina maitu. Nijitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witu, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũacĩria arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkatholiko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kweherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Tuthiĩ na mbere na mahoya. Mwathani onanie tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ, humbĩre na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ti-itherũ twĩna mũrata ũtahana tarĩ angĩ. Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Ona tũngĩmatha guothe, tuona ũngĩ
aca tũtikona ũngĩ ũngĩtũigua ta Jesu. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia ũrĩa wĩ mbere ya mũthenya wa kũriũka, nĩyo ĩtagwo Palm Sunday. Rekei tũrũgame tũkĩhoya ihoya rĩrĩ tondũ tũra celebrate the triumphal entry, kana ũrĩa Jesu aingĩrire Jerusalem na gũkũngũiya kũnene. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũraga hingo ciothe, nawe nĩ ũndũ wa ũrĩa wendete mũno ciana cia Adamu, warekire mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo agĩe na mwĩrĩ wa mũndũ na akuĩre mũtĩ igũrũ, nĩgetha ciana cia Adamu ciothe irũmagĩrĩre na ciĩkage o ta ũrĩa we mwene ekire enyihĩtie mũno. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ ithuĩ tũrũmagĩrĩre ũhoro ũcio wake wa gũkirĩrĩria, ona ningĩ tũkagaĩrwo maũndũ marĩa ma kũriũka gwake, nĩ ũndũ wa ũcio Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ti therũ tũgĩthiĩ na mbere na mahoya tũkĩhoya Ngai atũhe thayũ wake. Ngai, we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũnyitanĩre ihoya rĩrĩ nĩgetha Ngai atũhe wega wake twĩ hamwe. Mwathani, ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nayo ũtũraga tene na tene, nayo tũtũrĩtie ũgatũkinya kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ na ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩ kahinda kangĩ tũgũkinya ga kũgoca Ngai, tũtaneta praise and worship team. Nĩ ngũria atumia nĩ mekũhoete rwĩmbo magoce Ngai, tondũ mũthĩ hosana kũrathimwo nũ? Nĩ ũrĩa ũgũkana rĩtwa rĩa mwathani Jesu. Atumia makĩambe makĩgoce mwathani, na kũngĩhoteka moke ningĩ manyitanĩte na praise and worship tũkĩgoce mwathani. Atumia ukirai nĩ mwanya mwega twaheo tugoce mwathani. Atumia othe okai nĩ rwĩmbo tũkũmenya. Waririo no na watumia. Haleluya Jesu haleluya. Ukirũgama inĩre mwathani. Haleluya Jesu haleluya. Atumia magĩũkĩra na igũrũ. Makĩgoca Ngai nĩ gũkena. Haleluya Jesu haleluya. Makĩgoca Jesu nĩ gũkena. Haleluya Jesu haleluya. Makĩgoca Jesu nĩ gũkena. Haleluya Jesu haleluya. Makiujuga maĩ-inĩ ta thamaki.
tukihuriria atumia aya angĩ tũkarĩte tũkĩrũgame tũkongorio nĩ praise and worship na wona maina mbo igĩrĩ na rũmwe rwa mahoya hingĩrĩrwo mahoya macio nĩ ithe wao oĩ no tũtongoria na mahoya tongoria kanitha rũgama gĩtũgoce mwathani. Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Motharu we
mũtugi we wa magegania we mũtugi we mũtugi we mũtugi we wa magegania wenyiheria we wa magegania wenyiheria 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 we wa magegania Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Muthenya nĩ ũroka Mwathani acoke atiĩre tũinũke gwitũ kwega angĩ magatigwo makĩũria thiĩte kũ amwe magatigwo makĩũria thiĩte kũ ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe hanene harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra nĩ ũroka Mwathani acoke atiĩre tũinũke gwitũ kwega angĩ magatigwo makĩũria thiĩte kũ angĩ magatigwo makĩũria thiĩte kũ ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe hanene harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra waganu waingĩha gũkũ thĩ ona thũ cinjũkĩrĩra gũkũ thĩ thakame ĩna hinya wa gũtooria thakame ĩna hinya wa gũtooria ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe hanene harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra ndiacukanĩrĩrwo nĩ anene akinya gĩikĩ irima rĩa mĩrũthi mũraika nĩahingire mĩrũthi tũnua mũraika nĩahingire mĩrũthi tũnua ĩni ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe hanene harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra Meshaki na Abedinego marega kũinamĩrĩra mĩhianano maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe hanene harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe hanene harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra
nyona ithe witũ wa igũrũ nginya gũciarwo gwakwa niĩ no twĩ mbere yaku Mwathani tukiumbũra wĩhia witũ ona wĩhia witũ mũnene ma kũrigwo gwitũ kũhotwo gwitũ nĩ ũkuonete ũrĩa gũkũneneheire mbere ya maitho maku nĩ twagũthaitha na twagũkaĩra rũcinĩ rwerũ nĩgetha ũtũrekere mehia na mahĩtia na waganu o wothe ũrĩa ũkorete ngoro-inĩ citũ meciria-inĩ maitũ tũkĩaria tũgĩka tũkĩigua ona tũkĩona Mwathani maya mothe nĩ matuĩkĩte kĩriga rũgendo-inĩ rũrũ ĩtĩkĩra gũtũrekera rũcinĩ rũrũ nĩgetha rĩu tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani ũtwamũre ũtũtherie o ũmwe witũ nĩgetha marĩa tũgũgũtegera rũcinĩ rũrũ Ngai wĩtĩkĩre kũmaigua ihinda rĩrĩ tũraririkana ũhoro wa gũthĩnĩka na tũkĩona ũhotani wa thikũ 40 kũu mageria-inĩ rĩrĩa mwagianaga na mũcukani na ihinda rĩrĩ rĩkinyĩte rĩu rĩa gũkũngũiya ũgĩikarĩra njaũ ya ndigiri ũkĩarĩrwo makĩndũ ũkĩarĩrwo nguo na andũ aku magathiĩ makĩgocaga makiugaga we nowe mũthamaki nĩkĩona ithuĩ tuoka rũcinĩ rũrũ gũgũkũngũiya na gũkũraha na kuga nĩ wagĩrĩire nĩ ũndũ tiga nĩwe ithuĩ tũtirĩ a gĩkundi gĩkĩ kĩa ũhonokio no nĩ ũndũ wa gũkua mũtharaba-inĩ Ngai tũkĩona gacĩra nĩ ũndũ wa gĩtambaya gwatũka rĩu twakĩrehe ũhĩnju witũ na ũhũthũ witũ mbere yaku nĩgetha ũcoke gũtwĩkĩra hinya mwerũ thengio Mwathani nĩ ũndũ nĩ ũtũhete mweri mwerũ thengio Mwathani nĩ ũndũ nĩ ũtũkinyĩtie mweri 2 cia mweri ũyũ wa 4 nĩ aingĩ marendete gũkorwo ho nĩ aingĩ maratanyĩte maũndũ manene na mena ũtiganu Mwathani amwe matirĩ ho amwe me itanda-inĩ Mwathani na maya mothe nĩ ũramona ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha ithuĩ rĩu tũrĩ haha tũgũcokeria ngatho wĩtĩkĩre kuoya ngatho citũ nĩ ũndũ nĩ ũgĩtũheire ihinda rĩrĩ rĩa gũka gũgũthathaiya na gũgũkumia ti tondũ wa kwagĩrĩra ti tondũ nĩ tũhĩtũkĩte acio angĩ ti tondũ nĩ twĩkĩte maũndũ mega gũkĩra acio angĩ no gũtũiguĩra tha ithuĩ andũ ehia anyamarĩku oya ngatho citũ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtũrathimĩte na kĩrathimo kĩa mbura tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũheanĩte mbegũ tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ ona rĩu nĩ ũkũmeria ũmeretie tũragũtĩĩa na tũgagũcokeria ngatho na iria itamerete no ikũmera ona mahiũ ma nyeki-inĩ no mamerete mahiũ nĩ mekuona gĩa kũrĩa na ithuĩ no tũkuona gĩa kũrĩa nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku oya ngatho citũ kumana ũgocira gũcokerera mũthamaki wa thayũ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte kanitha waku mũtheru ũgĩtungataga wĩra waku kũrĩa ũkorete ũgĩte na irema Mwathani twagũthaitha ũtwehererie ũtũthambie na thakame ĩyo yaitĩkire hau mũtharaba-inĩ nĩgetha riri waku harĩa wa rũgama na andũ aku ũkonekana we ũkagocwo na ũgakumio ithuĩ tũkagagwo we ũkonekaga kĩonanie ihinda rĩrĩ kũgĩte na kĩhuhũkanio bũrũri-inĩ na tũgakorwo tũrĩ andũ mahana ta matukanĩirwo nĩ ũndũ kanitha ũkuoneka wĩ mĩena yothe ĩtĩkĩra Ngai gũtũrathima nĩgetha tũrũgame ta kwenda gwaku tondũ kanitha ndũrĩ mwena ũrĩa ũrĩ wĩ gatagatĩ tondũ we nĩwe ũhonokio witũ
tũngĩaga kũrũgama nawe Ngai bũrũri nĩ gũthira ũgũthira, no twarũgama nawe Ngai tũkĩaragia mũgambo ũmwe na kiugo kĩmwe Ngai, kĩrĩa gĩgũkoniĩ na kĩrĩa gĩtainio nawe, ĩtĩkĩra Ngai kũigua ihoya rĩrĩ nĩgetha ũcoke gũtwĩka maũndũ ma tha na ma ũtugi. Thengio nĩ hau tũkinyĩte nĩ ũndũ no tũrona ũhotani waku, no tũrona thayũ, ona kũrĩa gũtarĩ na thayũ no tũretĩkia nĩ gũkũgĩa na thayũ. Kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩkuo nĩ gĩgũkinya mũthia, nĩ ũndũ arĩa mokĩte gũkĩrĩra ndungata ciaku bũrũri wa Samaria moka mathire na njĩra ĩmwe nĩ ũndũ wa kũhingwo maitho makĩhana atumumu. Ona rĩu noguo tũrahoya atĩ arĩa marokĩrĩra bũrũri ũyũ na arĩa mararehe nduma, Ngai wĩkĩre nduma na ngaracũ maitho-inĩ mao, nĩgetha rĩrĩa moimĩra makaga kuona kĩndũ magacoka kũũra na njĩra ciothe o iria ingĩtũma bũrũri ũgĩe na thayũ. Ũka Ngai nĩgetha ũtwĩke wega, na tũracokia ngatho nĩ hau tũkinyĩte. Twakũgatha Mwathani nĩ ũndũ ona thĩinĩ wa bũrũri kwĩna maũndũ mangĩ marekĩka mena nduma matekũgocithia rĩtwa rĩaku. Wĩtĩkĩre kũhonokia bũrũri ũyũ na mabũrũri mothe ona thĩ yothe, nĩ ũndũ to Kenya iki nĩ ta ihinda rĩkinyĩte rĩa kĩhuhũkanio, na tondũ ũrathi ũthiaga ũkĩhingaga rĩmwe tũtekũũrana atĩ nĩ ũrathi ũrahinga. Mwathani thiũkĩguũragia ngoro-inĩ citũ, ongorwo nĩ ũrathi twĩtĩkĩre gwĩtheria nĩgetha maũndũ maya mothe ma nduma macoke gũtweherera, tutongorio nĩ ũtheri waku. Ihinda rĩrĩ rĩa gũka kũriũka, gũkua na kũriũka, Mwathani ũriũkie ngoro citũ, ũriũkie ũtungata waku, ũriũkie makinya maitũ, ũriũkie meciria maitũ, ũriũkie mĩikarĩre itũ. Tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ onacio ciana ci mathukuru, no tũrona ũthiĩte ũkĩmekaga wega nĩ ũndũ kwĩna thayũ. Tũkaririkana acio maranyitirwo nĩ mũtino wa barabara magĩthiĩ mathako, wĩtĩkĩre kũririkana bamĩrĩ icio ciothe, ũcihe ũmĩrĩru, ũcihe thayũ, ũcihe gwĩtĩkĩra. Na arĩa maragera ngero cia kũũraga ciana, o aciari arĩa maciarĩte na makaigua mathĩna marĩa mũndũ aiguaga rĩrĩa kũheo mwana, na atĩ no maracoka makoya ndawa makacie. Ngai honokia rũrĩrĩ rũrũ ruothe nĩgetha tũcoke kũgĩa na thayũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocagwo. Rĩu nĩ twagĩkũhoya Mwathani, o twĩnyihĩtie Mwathani, tũgĩgũthaitha nĩ ũndũ wa ciana iria twĩ nacio gũkũ matũũra-inĩ ona mĩciĩ-inĩ itũ. Amwe matukanĩirwo nĩ maũndũ, makanyua njohi ĩgakĩra, arĩa angĩ makanyua bongi na ndawa cia kũrebia ĩkamakĩrũka. Ngai tũiguĩre tha nĩgetha ũtũhonokerie rũrĩrĩ rũrũ, nĩ ũndũ gwathiĩ ũguo tũtirĩ na rũrĩrĩ rwa rũciũ. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa acio ũratungata harĩa bara, ona kũngĩ kwambĩrĩirio nĩ ũndũ wa kuoneka mbica njega ĩrĩa yumĩte gũkũ Karura ka Nyũngũ. Wĩtĩkĩre ona ũgũthiĩ ũkĩmarathimaga na ũkĩmekaga wega, na makĩria arĩa maratungata ũhoro ũcio ũthiĩ ũkĩmongagĩrĩra hinya mwerũ, ona ũcamba na wĩtĩkio mwerũ. Ihinda rĩrĩ rĩa kũriũka kĩriũkie aingĩ na ũhonokio waku, ũitĩrĩria andũ aku Roho waku Mũtheru acuhe gĩikaro gĩkĩ nĩgetha wĩgocithie. No tũkũhoya nĩ ũndũ wa arĩa arwaru, amwe me mĩciĩ-inĩ, arĩa angĩ me mathibitarĩ, othe Ngai ũmakinyĩrie wega waku, na makĩria arĩa twĩtanĩtio nao me kũu itanda-inĩ, wĩtĩkĩre kũmakinyĩria wega waku na ũtugi waku na ũhonio waku. Tũgĩcoka gũcoka mĩciĩ ũtũkore mena thayũ, no tũrĩkwĩra nĩ wega nĩ tũrĩgũcokeria ngatho. Gĩtuoe Mwathani ona rĩu kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũka nĩgetha wĩgocithie. Tũkĩririkana ndungata yaku ĩrĩa ndini, ũmwĩke wega hamwe na nyũmba yake. Tũkaririkana captain onake ũmwĩke wega na nyũmba yake. Tũkaririkana mũhunjia onake ũmwĩke wega. Marĩrinda gĩikaro gĩkĩ ũmeke wega na ũmarathima. Kanitha waku, athuri a kanitha na atungati othe ũthiĩ ũkĩmarathimaga na ũkĩmekaga maũndũ ma tha na ma ũtugi. Ona rĩu ihinda rĩrĩ twetereire kũigua mũgambo waku, ũka Jesũ witũ nĩgetha wĩyarĩrĩrie, wĩyonanie, wĩgocithie, na ithuĩ tũgĩcoka kuma gĩikaro gĩkĩ tũriuma nĩ tũkiugaga nĩ tũkuonete na nĩ tũkũiguĩte nĩ ũndũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ. Gĩcuhĩrĩre Roho waku Mũtheru Ngai nĩ twagũthaitha nĩgetha ũthiĩ ũgĩtwĩkaga maũndũ ma tha na ma ũtugi. Kwĩna maingĩ tũngĩkwĩra Mwathani, na tondũ nĩ ũmoĩ marĩa matwagĩrĩire ũtũheanĩria ona marĩa tũtanahota gũkwĩra ũtũrathimanĩrie hamwe namo. Ndũ nĩ twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo ũcio Mwathani na mũhonokia witũ. Amen.
thengio nako kamweke gaka nĩ tũgũkoya nĩ twaiguithanĩirie tũgĩũka o Sunday na irathimo cia Ngai nĩ tũrĩũkaga na ihiga nĩgetha tũtwarithie wĩra ũrĩa torĩa twahoirwo nĩ iria ndini itũ mweri 11 mweri wa 6 o mũndũ ithuothe tũgakorwo tũkĩrĩ mũgeni wa gĩtĩo nginya ũrĩa ũtarĩ wakĩandĩkwo handũ rĩu mũthenya ũcio koguo nĩ ihinda rĩega ũrĩa ũgũtũtongoragia kuoya ihiga agĩũke nĩgetha tũkĩneane ihiga rĩrĩa tũkĩrĩ narĩo kwaya magĩtũheaga rwĩmbo. Hello? Kanitha mũrĩega? Ithuĩ tũrĩega. Twĩtagwo Gũthia na Nyambura kana ithe na nyina wa Cynthia na Nduta. Tũrĩ a itũra rĩrĩ rĩa Nazareth. Twĩ ta bamĩrĩ nĩ tũtũrĩte twendete gũcokia ngatho no o twabanga kũgĩa na kĩũndũ gĩgoka tũgatĩrĩria nĩ tũronire anga maũndũ mothe anga matithiraga tũragĩciria ihinda rĩrĩ tũrakiuga tũge tũcokie ngatho. Ngatho nĩ cia mĩthemba mĩingĩ na mũndũ kana andũ macokagia ngatho kũringana na ũrĩa Ngai arathimĩte mũndũ kana amatwanĩte nake. Na ithuĩ twĩ ta bamĩrĩ tuonete mawĩko ma Ngai, tuonete agĩtũgitĩra, agĩtũrathima, agĩtũtheremia ona agĩtũgitĩra. Nĩkĩo tuonete arĩ wega tũke mũthenya wa ũmũthĩ kũmũcokeria ngatho. Na ngatho icio ci ciothe to ngatho nĩ nyingĩ, tuonete tũciĩkĩre gĩkabũ kĩmwe tũciĩte ngatho cia bamĩrĩ. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo Nyambura wa Buthia na nyina wa Nduta kana Cynthia, na makĩria moguo Mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa nĩ kũiguo tũraigua kũmũtũrĩra na kũmũtũrĩra tondũ atuĩkĩte wega na agatũrathima, na twĩna another twin firstborn arĩa tũtarĩ nao haha tũgĩcokia ngatho ici rĩ onao me hamwe na ithuĩ. Ũmũthĩ nyina wa Cynthia nĩwe ũrongania ihiga no nĩ ara requestire ndĩmetĩkĩrie moke macokie ngatho ũmũthĩ acokie atwĩtie ihiga, koguo mekwamba gũcokia ngatho. Alright, andũ aya moigire nĩ mekwenda gũka gũcokia ngatho ũmũthĩ na mekwenda gũcokia ngatho ũguo maigana ngatho nĩo maracokia.
na kundu oguo no guturia meguturia maru tuhoe nigetha wona twarikia kuhoya nyina wa Cynthia acoke athie na mbere gwitia ihiga. Ngatho tutwaraga mundu uria kwenda. Waigua ni ukwenda guka wiki ugoka wiki, waigua ni ukwenda kuheo support ni andu angi ukaheo support ni andu angi, no request yao ni uguo mahana tondu nio moi kiria kiratuma macokie ngatho. Turiani maru. Ngai ithe witu mwene hinya wothe, thiini wa ritwa ria muruguo Jesu ni tukwenda gugucokeria ngatho muno muno na gugutia tondu yo uturite uyuritwo ni tha ona ukayurwo ni utugi, na ni wikaga maundu manene muno o maria magegagia ngoro citu. Ni tukwenda gugucokeria ngatho muthamaki wa muoyo tondu we niwe uringaringaga ngoro cia andu aku makagia na mahinda ma gutara irathimo ciao Mwathani, na marikia gutara irathimo ciao makona kiene gia guthi kigongona-ini kuga ni wega. Thengio Ngai ni tondu wa family ino ya Kavuthia na ciana ciao na mutumia wake ari orendithirie ngoro ciao moke kigongona-ini nigetha moke moige ni wega, o toguo mwene nyumba ino oiga ati irathimo ni cia mithemba mingi. Twaguthaitha nigetha witikire Ngai kwamukira igongona riri maruta ria ngatho na rituike igongona rina mutarariko mwega mbere yaku ithe witu wa matu-ini uria mukire, na twaguthaitha nigetha uthie na mbere na kumarathima tondu matiganitie gutura muturire uyu na no mari na mabataro mangi maingi maria mabataire. Twakuhoya nigetha witikire kumarathima na kumeka wega na kumatuga na utugi waku wa iguru. Urathimage wira wa moko mao makiumagara na magicoka Mwathani uromamenyagirira no mwaro magitagira, norekage wega waku Mwathani umaiganage ikiro-ini ciothe. Kimoe Mwathani moko-ini maku rugendo ruria rungi ruothe meguthie kuma umuthi marugama kigongona-ini giki utwarane hamwe nao no meke wega no maturie wendo-ini na thaini ciaku thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Amen. Thank you very much. Ngai amurathime na mwike wega. Ona hanoni haya twakinya mwena ungi wa development ni gwaka ni twake mucatha na ndiroiga uguo ndireciria gukorwo mukirebia ndimenyete kwariria andu makiria ma 5 koguo mukihike nigetha ngirithi ya mau ndigagithire. Kia kiu ni twaiguite kiambiriirio ni amwe mari moimire muoyo-ini uyu ona kuri amwe mari okuo aria magurite kia kiu na tawa ucio magiakirie ndugagituika wa gukihora. Koguo kirehei mbeca kirehei ihiga o uria mundu ateithitio ni Ngai kirehe.
nĩ wega nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte, narĩo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩrĩo tũkũigua tũgĩtangathĩrwo matangatho maitũ, na arĩa makĩrĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 makorwo makĩharĩria. Mwathani agocwo. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Wakwa nĩ kũmũnyita ũgeni handũ ha area dean witũ Reverend Grace na athuri a kanitha, twamũnyita ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya baba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩake. Na wa mbere nĩ kũria kana hena mũgeni ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ tũtakoragwo nake mahinda mau mangĩ. Ko twĩna mũgeni no arũgame atũgeithie. Kuonania tũtirĩ na mũgeni na kwoguo no tũthiĩ na mbere na matangatho. Kiumia tũrorete mbere ya kiumia tũrorete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũĩ nĩ mũthenya wa mbere wa mweri wena na kwoguo nĩ Palm Sunday. Kiumia tũrorete mũthenya wa Friday nĩ Good Friday na kwoguo ihinda rĩa kinya mũtungatĩri nĩ akũrũgama na igũrũ nĩgetha agĩtũhe direction cia mũthenya ũcio. Hĩndĩ ya Easter coming Sunday nĩ gũgakorwo na mabatithia kana kĩbatithio gĩa twana tũnini, na kwoguo andũ othe arĩa mena twana tũnini na no mende tũbatithio nĩ marorio mone athuri thutha wa service nĩgetha matuĩke registered. Naguo churching kana gũcũkũrĩrwo nĩ gũgakorwo aramithi mweri 6 thaa 9. Kwoguo inyuĩ mwĩna ciana irenda kũbatithio nĩ mũgoka aramithi thaa 9 nĩgetha mũcũkũrĩrwo. Kũringana na ũrĩa gũthiĩte ũhoro wa ihiga nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ wega, na kiumia tuonganirie mbeca ta ũũ. English service kwarĩ 11,135. Kikuyu service yarĩ 13,280 kũrĩ andũ matũmĩte na pay bill na nĩ matũmĩte 600. Gĩthomo gĩa senior citizen gĩtigakorwo gũkũ kanitha-inĩ tondũ gũgakorwo no shirika wa andũ akũrũ, na kwoguo ũkambĩrĩria na Macedonia na Bethlehem na Nazareth mũthenya wa Jumatano. Kwoguo andũ arĩa othe makenda kuona mũtungatĩri mũthenya wa Jumatano arĩa moka rũcinĩ mũtikanoke mathaa ma rũcinĩ, mũgoka thaa 9. Jumatano mũndũ wothe ũkenda kuona wakona ibata angĩenda kuona mũtungatĩri agoka thaa 9 tondũ gũgakorwo no shirika wa andũ akũrũ matũũra matatũ: Jerusalem, Macedonia, Bethlehem na Nazareth. Naguo mũthenya wa aramithi
gwakorwo ushirika ugakorwo Judea, Galili na Jerusalem. Aramithi ni Judea, Galili na Jerusalem. Ngwatanĩro cia matũra hana ta ũũ. Itũra rĩa Galili rĩgakorwo na ngwatanĩro yao kwa Damaris njeri wa kane thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Galili kwa Damaris njeri wa kane. Judea mũrorio mũtithie thutha wa service, na ngwatanĩro ĩgakorwo kwa John Musembi thaa 10:30 Jumaine. Andũ a Jerusalem ona ũmatithie thutha wa service, nao itũra rĩa Bethlehem fellowship yao ĩgakorwo kwa Esther Kinyanjui kana kwa Magogo thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Andũ a Nazareth matigakorwo na ngwatanĩro kiumia tũrorete, no nĩ mũkerwo kũrĩa mũgathiĩ coming Sunday. Macedonia nayo ngwatanĩro yao ĩgakorwo kwa Nancy wa Nyambura wa Gĩthuku thaa 10. Kuma Mothers Union Department tũramenyithia atĩ mũthenya wa Jumatano nĩ gũgakorwo na dinner fellowship na ĩgakorwo gũkũ gwitũ kanitha-inĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Atumia othe nĩ marorio tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ nĩ ũndũ nĩ ithuĩ host, kwoguo gũtikanakĩrĩ na mũndũ gwĩtĩra tondũ nĩ ithuĩ host, na mũgoka mwĩhumbĩte nguo cia Mothers Union. Na nĩ mũrorio nĩ chair ready mũtithie thutha wa gĩthomo he maũndũ akwenda kũmũtarĩria. Kuma kama department nĩ tũrerwo atĩ kama nĩ magakorwo na general meeting mweri 16 wa kana. Kama nĩ gakorwo na general meeting mweri 16 wa kana thutha wa Kikuyu service kũrĩa seminar hall, na ĩgakorwo ĩkĩambĩrĩria thaa 8. Maũndũ ma bata nĩ makarĩrĩrio mũthenya ũcio megiĩ athuri. Kuma Mothers Union Department no tũraririkania atĩ nĩ gũgakorwo na mathako ta ũrĩa tũthiĩte tũkĩragwo nĩ chair lead, nĩ gũgakorwo na inter group competition mweri 19. Kwoguo atumia kuma cell groups ciothe meharĩrĩrie nĩgetha magagĩcindana mũthenya ũcio. He maũndũ mangĩ haha moimĩte kũndũ ngũrani mahana ta ũũ. Ithuĩ bamĩrĩ ya Martha Njoki Kamau kana wa Gathigia nĩ tũramenyithia gĩkuũ kĩa mwana Paul Kamau Njoki. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũtũrehere gĩthomo kĩa macakaya kũrĩa Karura Kĩrienye ũmũthĩ thaa 9. Mathiko nĩ Jumatano. Kuma kũrĩ bamĩrĩ ya Charles wa Werũ kana wa Emma nĩ maraetĩra St. Mark's Mũkũi harambĩ ya ndwari ya mwana wao Ruthu wa Werũ ũrĩa wĩna bill nene mũno kũrĩa Nairobi Hospital ya milioni 2.7. Harambĩ ĩno nĩ ĩgakorwo kũrĩa ACK St. John Karura mweri 16 thaa 8. Nĩ tũrerwo kandi ĩno ĩtũmĩtwo nĩ wa Emma. He kĩmenyithia kĩngĩ haha. Bamĩrĩ ya John Ngigĩ Kĩrĩba kana ithe wa Councillor Johannes nĩ maratũmenyithia, maratũria tũmatwarĩre mahoya kwao mũciĩ hakuhĩ na cukuru wa Wisdom Port nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ baba wao. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumatano.
hena marua David Jenga David Kimani, na he mangĩ haha ma family ya Stanley Gatheca. Stanley Gatheca gwĩciria nĩ kuma itũra rĩa Jerusalem. Ngai wa mũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service. Rekei tũhũre secretary nĩ gũtũthomera wega mũhĩ. Thengiũ mũno, Ngai akũrathime. Nĩ tũkugĩte andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 magĩũke o tũkĩnithagio nĩ kwaya na gwa kanisa madukani twahoera gĩcunjĩ gĩa 10 nao magĩũke. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa makĩndũ na rwĩmbo rũrĩa maharĩirie. Tũhoe. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa ndungata ici Mwathani moka kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, gũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa wega na ũtugi waku iria ũmakinyĩirie, na gũcokeria ngatho kuma ngoro ciao thĩinĩ nĩ tondũ ũrĩa ũkoretwo wĩ ũteithio wao, wĩ kĩrathimo kĩao mawĩra-inĩ marĩa marutaga, me ma kwandĩkwo, me biacara, ona Ngai Ithe witũ kuma mĩgũnda yao na harĩa hangĩ hothe Mwathani ũmarathimĩte naho. Moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai na nĩgetha makwĩre nĩ thengiũ Mwathani na igongona rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 ona ngatho ingĩ citiganĩte Mwathani. Yũkie iheo ici moka nacio ũcirathime Mwathani na ũthiĩ na mbere Mwathani kũmeka wega, ũcitũme wĩra-inĩ waku Ngai ta ũrĩa ũkwenda. Nao Mwathani wĩtĩkĩre kũrathima wĩra wa moko mao, umaingĩhĩrie wega waku na ũtugi waku Ngai, ũkoragwo wĩriumagara ũrĩa na icokero rĩao Mwathani. Ngai Ithe witũ kũrĩa magĩkorwo me hatĩka-inĩ ũmahatũre, arĩa arwaru ũmahonie Ngai, arĩa mena moritũ Mwathani wĩtĩkĩre kũmateithia na kũmahotane tondũ we nĩwe mũrĩithi mwega. Twakĩmatega moko-inĩ maku Ngai ũmarathime hamwe na mĩciĩ yao na ũmatirĩre gĩthithi gĩaku Ngai, ũrathimage riumagara rĩao na icokero rĩao na matũre makenagĩra gĩkeno kĩa Jerusalem, ũmateithagie na ũmekage maũndũ ma wega na ma ũtugi. Ĩtĩkĩra Mwathani rĩu Ngai Ithe witũ kuona ngoro ciao na mabataro mao, wĩtĩkĩre kũmahingĩria kũringana na ũtonga waku wĩ igũrũ, na makĩria ũmongerere nyingĩ Mwathani ciao cia gwĩteithia, ona mone nyingĩ Mwathani cia kũrehaga thĩinĩ wa wĩra waku Ngai. Twakĩmatua aku arathime, ũkoragwo wĩ hamwe nao Mwathani na maũndũ-inĩ mothe Ngai, ũmatugage na ũtugi waku nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku na ũtugi waku Ngai nĩ wa tene na tene. Kĩmoe moko-inĩ maku rĩu ũmarathime hamwe na maũndũ mao mothe, ũrotũra wĩ Ngai wao, o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ, amen. Ngai aromũrathima na mwĩke wega.
kanisa madukani nĩ kahinda kanyu mũke mũgoce Mwathani. Wanyumbire ndimwendete, Ngai ũyũ wanyumbire ndimwendete, niĩ Ngai ũyũ wanyumbire ndimwendete, niĩ ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa, nĩkĩo ndĩramũgoca nĩ kũmwenda, nĩkĩo ndĩramũgoca nĩ kũmwenda, nĩkĩo ndĩramũgoca nĩ kũmwenda, niĩ ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa, Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, ndĩmwendete Ngai ũyũ nyendete ndĩmwendete, niĩ Ngai ũyũ nyendete ndĩmwendete, Ngai ũyũ nyendete ndĩmwendete, niĩ ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa, nĩkĩo ndĩramũgoca nĩ kũmwenda, nĩkĩo ndĩramũgoca nĩ kũmwenda, nĩkĩo ndĩramũgoca nĩ kũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa, nĩkĩo ndĩramũkumia nĩ kũmwenda, niĩ mũkumia nĩ kũmwenda, nĩkĩo ndĩramũkumia nĩ kũmwenda, niĩ ndĩmwendete Mwathani. Ũmenyerera watho wa Ngai, nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũũgĩ, na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na rĩtigai thiritũ na remi, ciarĩ cia ruo nĩmaregire kwĩrathima, ĩgunye woneke wĩmenyerere ndũgakorwo wagatĩkwo na mĩromo, ngoro-inĩ kũiyũire waganu, ĩgo nawe gakwĩmenyerera, Roho Mũtheru ndarĩ ũmwe na irimũ, nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ, nĩ tondũ wa kwĩhĩtwo wĩratiria mayo gwĩthima, mĩkoro yaku ona waga kwĩrigwo, wĩthime kũnengana nĩkuo Roho Mũtheru agũtaaragĩra, wendete Mwathani na maitarĩnganya, na wĩtigĩri wa wathĩki, nĩwĩtigĩra kĩrathimo, Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka, ngoro-inĩ ciũire wĩhokeku na kwĩrĩrĩria wĩra nĩ Ngai arĩkia wĩra, ndagatũtongoria kĩguũ tũinũke, mũciri mũgĩtũkamuona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki, wĩra Mũtheru arĩkia wĩra, ndagatũtongoria kĩguũ tũinũke, mũciri mũgĩtũkamuona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki, Mũtheru arĩkia wĩra, kĩguũ tũinũke, mũciri mũgĩtũkamuona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki, rungu rwa ihiga, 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 Nĩtangĩenyenyeka rungu rwa ihiga, Rekei tũhũrĩre andũ aitũ rũhĩ
thengio muno thikå itegå ka nyingä aya nä o magatwaraga injiri kå ndå na kå ndå. Mwathani arogocwo. Rä u nä rä o ihoya ritå, tondå caitani nä endaga kå iya, wĩra wake nä gå ka kå iya, kå raga na kå haragania. No Mwathani mwegire nä getha tå gä muoyo na tå gä naguo kũna. Nako kahinda-inĩ gaka nĩ getha tå harä rie ngoro citå, tå igue kiugo kä a Ngai, rwĩmbo rũrĩa tũkũina na no ruo tũkũrehe mĩhothi itũ ya kwendera naruo. Ici njerũ 296 296 na rũrũ rwa tene 231 tũgĩtongoragio nĩ kwaya tũkĩrehaga mĩhothi itũ.
nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa mahinda maya mangĩ watũhe nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kwaria na ithuĩ, ĩtĩkĩra kwaria ũndũmĩrĩte tondũ wa Kristo Jesu tũheana twetĩkia. Amen. Nĩngwenda kũmũgeithia kanitha wa Mũthure Mariko. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Mwathani agocwo. Nĩngũgoca Ngai mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ, mũthenya wa makĩndũ, mũthenya wa mwanya mũno thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ wa ũkristiano. Njĩtagwo Julia Wanja wa Karanja. Nĩngocaga Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia. Ndĩ mũhunjia thĩinĩ wa diocese ĩno, na mahinda maya ndĩraruta wĩra wabici ya mũbishofu ũragwo kũrĩa Bishop Kariuki. Ndũgamĩrĩire kũndũ kũu nĩ kwanyu, na nĩngwenda kuga nĩ tũcokagia ngatho mũno nĩ tondũ wa ũrĩa mũtũrĩte mũnyitĩrĩire center ĩyo. Nĩ mũtũrehagĩra ciana o mwaka marĩkia form 4, no na inyuĩ rĩrĩa mwetwo athuri a kanitha, atongoria matiganĩte gũka training, mũtianaga gũka. Noguo nĩ tondũ nĩ tũtũrĩte nĩ tondũ nĩ mũkorwo mũnyitĩrĩire kũndũ kũu. Nĩngwĩya Kenya gakwa rĩngĩ gũcokeria ngatho Area Dean nĩ tondũ wa kũnyita ũgeni gũkũ. Twatungataga na Area Dean kũrĩa Kanunga Dinarĩ, arĩ Area Dean witũ. Niĩ ndarĩ mũhunjia parish ĩtagwo ya Njono, na ndandeketie. Akĩrĩ shepherd mwega, mũrĩithi mwega ũtungata-inĩ ũyũ wa Mwathani. Ndirĩ mũgeni mũno gũkũ, no korwo ndirĩ ndarũgama pulpit-inĩ, kũrĩ o maũndũ maigana ũna manandehe gũkũ. Kwĩ hĩndĩ ndatungataga ndĩ mũhunjia Karura Archdiaconary, ũguo ndirĩ mũgeni mũno thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa St. Mark's. Mũgĩthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra Bishop Kariuki, mũthiĩ na mbere gũtũrehera ciana. Nĩ twanjĩtie kothi ingĩ 2 kana 3. Twĩna kothi ya fashion and design, twĩna kothi ya music. Nĩ ici ciothe twanjĩtie nĩ tondũ wa inyuĩ andũ a Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa mbere thĩinĩ wa mweri ũyũ wena. Onokorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa nĩ Palm Sunday, makĩndũ makĩndũ, nĩ tũkoretwo tũgĩtongorio nĩ mĩoroto ĩtiganĩte. Mweri ũyũ tũratongorio nĩ theme ĩrauga ũhoro wa kũiyũkia mũtharaba, owning the cross. Na cikoretwo cirĩ theme njega na nĩ iratũruta maũndũ maingĩ, na noguo tũgũthiĩ na mbere na kũmĩrora. Ũhoro wa mũtharaba kũrĩ ithuĩ Akristiano ti ũhoro mũgeni, tondũ mũtharaba akoragwo arĩ rũri rũnene mũno kũrĩ ithuĩ Akristo. No mũtharaba ndũmire na Jesu, rĩngĩ no twĩcirie ũguo, tondũ thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ, mwanjĩrĩria witũ wa wĩtĩkio nĩ ambirwo mũtharaba-inĩ. No ambirwo tondũ thĩinĩ wa mahinda marĩa maikaraga mathamakagĩrwo nĩ Aroma. Ũthamaki wa Aroma warĩ na hinya mũno, na mũndũ angĩehirie hĩndĩ ĩyo Aroma mathamaka, ta ũrĩa gũkũ kwarĩ athũngũ, Isiraeli hĩndĩ ĩyo kwarĩ Aroma nĩo marĩ na hinya, na ngwĩciria marĩ ona hinya nginya thĩ ng'ima. Na mũndũ angĩehirie hĩndĩ ya Aroma, mehia ndiramenya mehia marĩa marĩ maritũ biũ. Nĩ tũkĩũĩ gũkũ mahinda mararĩ ho, kwĩ mehia maritũ ta makũragana, mũndũ onake atuagĩrwo kũnyongwo. Hĩndĩ ĩyo namo mehia marĩa marĩ maritũ biũ, andũ mambagwo na mũtharaba. Na koguo Mwathani akĩambwo, ti atĩ nĩ tondũ o kĩambĩrĩria nĩ ugĩte nĩ akambwo na mũtharaba nĩgetha ũkristiano witũ kana wĩtĩkio witũ ũkoragwo ukiuga mwambĩrĩrio witũ ambirwo na mũtharaba. Nĩ kwahanaga ũguo, o ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ maũndũ maingĩ makoragwo twĩkaga tondũ nĩguo ũndũire witũ. Na koguo hĩndĩ ĩyo
mũndũ angĩatuĩrĩirwo kwambwo akuaga mũtharaba wake, na nĩtũinaga tũkuga mũndũ akue mũtharaba wake wa kwambĩrwo, agathiĩ agathecererio mĩcumarĩ ho o nginya harĩa athiaga kwambĩrwo. Na koguo mũtharaba ũcio mũndũ akuĩte kana rĩrĩa andũ mambagwo ũguo, wakoragwo nĩ ũndũ wĩna ruo rũingĩ, kũgirĩka kũingĩ, na ũndũ ũrĩa mũnene mũndũ akonio, o ũguo ũrehĩtie ũkue mehia maku ma kwambĩrwo nginya mũtharaba-inĩ waku. Arĩ ithuĩ Kristiano, Mwathani ndakĩambirwo, kana ũmũthĩ tũtiririkanaga ũhoro wa kĩambwo, nĩ tondũ mũndũ nĩ akuĩte mehia make maingĩ. No nĩ tũĩ Jesũ nĩ atũkuĩire mehia harĩa mũtharaba-inĩ. No Jesũ endaga gũtuonia atĩ ũhoro wa thogora ũrĩa twagĩrĩirwo kũrĩha tũrĩ Akristiano, ũhoro wa mũtharaba nĩ ũhoro wa thogora. Mwathani agĩtĩkĩra gũtũrĩhĩra thogora wa mehia, agĩkua mũtharaba ũcio nake arorete harĩa Calvary kwambwo, nĩgetha na ithuĩ tũthome, ti tũtindage hau, ti tũkuage na ng'ong'o ta ũrĩa wanakuo, no nĩgetha na ithuĩ tũmenye atĩ ũhoro wa wĩtĩkio nĩ ũhoro wa kũrutĩrwo thogora. Na rĩngĩ Kristiano twanaremwo nĩ kũruta thogora thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ, twanenda wĩtĩkio mũhũthũ, twanenda gũkua mũtharaba witũ wĩ mũhũthũ. Na mũthĩ ũrĩ rĩngĩ ithuĩ ta kanitha wa Anglican, kana makanitha maya twĩtagwo makanitha mainstream ma mĩtaratara, twanamenwo na andũ manathama kanitha citũ, tondũ rĩngĩ nĩ twagaga kũhe andũ gĩtũmi gĩa gũkorwo marĩ Akristiano, kana nĩ twagaga kũmonia Ngai wao, Ngai witũ nĩ okaga na ihenya. Na andũ nĩ mendaga mamenye mahoya Ngai nĩ egũcokia mahoya, andũ nĩ mamendaga kũmenya rũciũ gũkahana atĩa, andũ rĩngĩ nĩ mendaga kũmenya nĩkĩ kĩratũma magirĩke na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na koguo magathiĩ kũrĩa megũthiĩ gũtaũrĩrwo, tondũ tu andũ matirenda kũrĩha thogora wa gweterera Mwathani. Na koguo mweri ũyũ nĩ mweri mwega mũno, tondũ rĩngĩ nĩ tũraririkanio ũhoro wa kũiyũkia mũtharaba. Mũtharaba ũyũ tũkoragwo tũrũcũthĩrĩirio every Sunday, ndũrĩ hau o ũguo tũhũ, nĩ ũrĩ na kĩonereria, nĩ ũrĩ na meaning ĩngĩ nene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Mũkristiano. Na koguo tũkiuga tũiyũkie mũtharaba ta Kristiano mweri ũyũ rĩ, tũgũkorwo tũkiuga atĩa? Atĩ mũtharaba nĩ warehire ũhoro wa kũiguithanio. Paulo akĩarĩria Akorintho thĩinĩ wa Ephesians 2:14 augaga atĩrĩrĩ, na nĩ ngwenda tũthome. Augaga atĩrĩrĩ, Efeso 2:14 yugaga atĩrĩrĩ, amu nĩwe thayũ witũ, o we watũmire ithuĩ twarĩ erũ tũtuĩke oro ũmwe, agĩgĩtharia rũhĩrĩgo rũrĩa rwatũhakanĩtie. Atĩ Mwathani nĩwe thayũ witũ, na twĩrwo harĩ na rũhĩrĩgo kana rũirigo. Bible ya Gĩthũngũ ĩkugaga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa Jesũ okire eheririe rũthingo rwarĩ rũnene mũno rũrĩa rwatũhakanĩtie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mũtharaba nĩ ũtũmaga tũiguithane, mũtharaba nĩ ũtũmaga ithuothe tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Rĩrĩa tuoka mũtharaba-inĩ, rĩrĩa tũikarĩte thĩ hau twacũthĩrĩria mũtharaba harĩa rĩ, nĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai atũmaga tũnyitane. Tũnyitanaga tũtekũmenya rũcinĩ mũndũ okĩrire kũrĩa kĩ, tũrĩire indo itiganĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ona mĩhuko itũ ndĩhanaine, ona nyũmba citũ itihanaine, ona bamĩrĩ citũ citiganaine. No rĩrĩa tũikara thĩ haha twacũthĩrĩria mũtharaba kana twarehirwo haha nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩa Kristo, tũkoragwo tũrĩ ũmwe kũna. Ũguo gũtirĩ ũndũ thĩ ĩno hiũ ũhotaga kũnyitithania andũ ta ũhoro wa mũtharaba hau Jesũ atũkwĩrĩire. Na nĩkĩo mũthĩ ithuĩ tũrĩ andũ airũ nĩ tũĩ ũhoro wa mũtharaba na nĩ tũwĩtĩkĩtie. Andũ erũ arĩa rĩngĩ monaga ta tũtakinyanĩire, ithuothe nĩ tũnyitanĩtio nĩ tondũ wa Kristo Jesũ. Ũguo mũtharaba nĩ ũtũmaga andũ matuĩke kĩndũ kĩmwe. Ũndũ ũmwe ũngĩtũma tũtuĩke andũ a kũiyũkia mũtharaba nĩ atĩ tũrĩ Akristiano, mũtharaba nĩ taguo bendera itũ, nĩ taguo tũmaga tũtuĩke nĩ twatũmĩka. Na Gĩthũngũ tũkuga the cross is the marching order for Christians. Nĩguo ũtũtũmaga hĩndĩ ya Jesũ arĩ na arutwo ake, na rĩngĩ nĩ marĩ na gĩcindano, no mwega, no mũnene, no Jesũ endete.
mwathani akĩmera atĩrĩrĩ, na nĩ tũgũthoma Mathayo 16:24, akĩmera atĩrĩrĩ, nake agĩcokia akiuga, ndiatũmirwo kũrĩ andũ angĩ tiga o mbũri iria ciũrĩ, sorry ndathomere tarĩ ho, Mathayo 16:24. Hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩra arutwo ake atĩrĩ, mũndũ o wothe angĩenda kũnyuma thutha nĩerege, oe mũtĩ wake wa kwambĩrwo, oimagare. Ũhoro wa mũtharaba nĩ ũhoro wa rĩtana rĩa mũkristiano, no tuonagia ũrĩa tũgũthiĩ, ũhoro wa kwĩrega. Gũtirĩ mũkristiano ũngĩhota gũthiĩ rũgendo atambĩte kwĩrega. Ũndũ ũcio ũngĩ tũrerwo tũkĩiyũkia ũhoro wa mũtharaba nĩ kũririkania atĩrĩrĩ, atĩ nĩguo mũthiringo wa Biblia, it is at the center of the story of the scripture. Gatagatĩ-inĩ ka ng'ano iria ciothe tũthomaga Biblia kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio-rĩ, mũtharaba nĩguo wĩ gatagatĩ. Na kiugo kĩrĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 3, hĩndĩ ĩrĩa Adamu na Hawa mehirie thĩinĩ wa the Garden of Eden, rĩrĩa mehirie, mwathani o hau noho anjirie gwetha njĩra ĩrĩa gũka gũgakũra andũ. Tondũ ithuothe nĩ twĩ rĩrĩa Adamu na Hawa marĩire itunda rĩrĩa magirĩtio nĩ Ngai me mũgũnda-inĩ wa Edeni, makĩũranwo nĩ Ngai, mehia makĩingĩra thĩ, na andũ othe niĩ nawe tũgĩciarwo twĩ thĩinĩ wa mehia. No hau tiho rũgano rwa Ngai rwakinyire rwa kwenda kũhonokia andũ ake. Hau niho Ngai anjĩrĩirie ũhoro wa gũkaruta andũ mehia-inĩ. Na niho nginya augire atĩ nake mũndũ maka nĩ agaciara mbeũ na nĩ kagũtha na nĩ goka kũnina ũhoro wa ũrĩa mũcukani ekire. Na koguo ũhoro wa mũtharaba tuonaga o kuma kĩanjĩrĩria 3. Ũndũ ũngĩ twagĩrĩirwo kwĩyũkia ũhoro wa mũtharaba nĩ ciugo iria mwathani Jesũ aririe na arutwo ake thĩinĩ wa Johana 3:13. Tũĩ mũno kuma twĩ Sunday school. Ũhoro wa mũtharaba nĩruo rũri rũnene mũno rwa wendo. Johana 3 yugaga atĩrĩrĩ, tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, agĩka atĩa? Akĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanakue, no ageka atĩa? Akagĩa muoyo wa tene na tene. Koguo ĩkoragwo nĩ wendo mũnene watũmire mwathani arute mwana wake. Nĩ wendo wĩna ciĩko. Andũ nĩ meranaga nĩ mendanĩte, atongoria aitũ nĩ matwĩraga nĩ matwendete, no rĩngĩ twathiathia tũkona ciĩko nĩ ciaregana. Ona arĩa twendaine nao na tũikaranagia nao mĩciĩ-inĩ, aciari nĩ meraga ciana nĩ maciendete, no rĩngĩ kwanakinya handũ wendo ũcio ũkaga kuonekana. No mwathani agĩtũma mũrũ wake wa mũmwe akue mũtharaba-inĩ, na nĩgetha wendo ũcio ũkinyanĩre, na nĩgetha tuoherwo mehia. Na koguo rĩrĩa tuona mũtharaba tukamenyaga nĩ kĩonereria kĩa wendo. Rũcinĩ rwa mahinda ma mĩaraho ĩno, na tondũ nĩ tuuga atĩ mũtharaba nĩ kĩanjĩrĩria gĩa thayũ, mũtharaba nĩ kĩanjĩrĩria kĩa ũiguithanio, mũtharaba nĩ kĩanjĩrĩria gĩa kũrehe andũ othe hamwe hatarĩ mũgutukanio. Koguo no nyende kũria andũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thayũ waku mũndũ wa Ngai umaga kũ? Hihi nĩ umaga mũtharaba-inĩ kana umaga kũrĩ andũ? Generation ĩrĩa nini hihi ĩrĩa ndĩrĩ, kaingĩ twaga thayũ tũteng'eraga internet, and ko wĩ kũu wĩtagwo Google, tũkamũria ndĩraigua ũmũthĩ itarĩ na gĩkeno, I'm feeling moody, gwĩka atĩa? Na ĩgakũrehera maũndũ marĩa mothe ũgwĩka, ũthiĩ handũ hega ũnyue gacai, umagare, tũmaũndũ tũingĩ ĩraga mũndũ. Na hihi andũ arĩa maikangĩtie tũmĩaka-rĩ, hihi nao thayũ wao no mecirie umaga kũrĩ andũ, kũrĩ ciana, kũrĩ arata. No nĩ tũkwenda tũririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ thayũ witũ umaga mũtharaba-inĩ. Tondũ ũguo twathoma thĩinĩ wa Ephesians 2:14 atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesũ okire akĩeheria rũirigo rũnene rũrĩa rwekĩrĩte division gatagatĩ ka mũndũ, rwekĩrĩte rũthingo gatagatĩ ka mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ, nĩ mĩtharaba ĩrĩkũ wĩnayo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku?
Jesu akĩra arutwo ake atĩ mũndũ wothe ũkũmũrũmĩrĩra oe mũtharaba wake na amume thutha. Tũraikara mũtũrĩre